Mirimu mingi ya kuretu kivu mbrandu kwa kavinda karasa na kukure kiru agandu kwa wingi kiumo kiyayo kila kwata nidhu na mirire talimiaro. Obisi ino ya higuri ruwa dhudha wako gena experience ya doali ya my husband. Dhudha wako kwa arwalite stroke for 5 years. Hedelea tuwa hudhiria diet ikimu kiria. Agiso kero ni sensesisi yake, maguru magio kira, moko magio kira. Gedi saidi, gutaidhia the community na jira ya kumirire mega. Kulingana na Mangire Tigaturinyaga, ulea nenda gitare wa mirire, ulea rutagira wira wake, mweno wa PIA, kaunti ya Kirinyaga. Ni urauga kufitokira oru waru wa mudhuli wake, ni wa menyire. Ando ni mavatia kuona vata ya mirire miyaro, ili alaregana na mirire, ya siya nasia isri ya edisi ya resaga, sire misri. Lifestyle diseases ni mirimu ya muturire. Na mezo direa hudhagira bibirienu. Tondu njitikitie kindu giothe kiombitwo ni mundu ni kirutagirwo manu. Mwire waku ni macini. Macini ino ino ra wathondekire ni Ngai. Ogu Ngai athondeka macini ino ni amirutire manu. Na manu iyo ni Biblia. Tugathie thiini ibuku ria Thama 15:26. Ngai akira ciana cia Isiraeli. Mungitura mwathikirite mugambo wakwa. Na mutore murumireire mathani makwa na irira ciakwa cia kurumirirwo ndikamurehithiria murimu ona umwe wa ira ndarehithirie andu a Misiri magatwera mirimu ya Misiri nikionorona haha ira ari Misiri kwari na kansa cia mithemba yothe mirimu ya ngoro stroke kuhanyuka thakame mirimu ya ini mirimu ya arthritis degenerative joint diseases kubudha kwa magego malaria tuberculosis bilhazia hemorrhoid ni murimu andu matamenyete uhoro waguo muno unyitaga njira ya kioro ikagia na two veins ugithie kioro kwira thakame na andu marahuthira besa nyingi thibitari gwe operation cia kuregwo tunyamu tutu na Ngai ni aheanite simple remedies cia guthondeka hemorrhoid na sukari. Ndagitari Gaturini arataririria kurumirira kirikaniro Ngai ni uvesanite irio mbaro iria andu othe mabatiga gukorwo makiria ni undu wa ugima wao wa mwiri noguo kuga uri wa nyama na irio ngonyere ni kuthiite gukigaga miri andu gwatirwo kugwatwo ni mirimu ta kansa vamwe na mirimu wa sukari vamwe na mirimu mingi mingi wathie thiini wa Thama 16:3 ciana cia Isiraeli iroiga nare korwo nikuragwo toragirwo Misiri hindira twaikaraga tuthirukeirio ni nyungu cia nyama na hindira twarega migate onginya tukahuna kwoguo lifestyle iria mari nayo Misiri niyo yarehete this diseases na nigetha Ngai athenga mathengiri mirimu ino verse 4 Ngai akera Musa mere ni ngomauriria irio ciumite iguru tambura na mariumagaraga makongania ocia kumaigana irio icio ciaumaga igũrũ ta mbura nĩ irio irĩkũ nĩ kĩ Ngai amaheire nĩ getha amathengania na lifestyle diseases thĩinĩ wa Thaburi 78:23 ĩkoiga nowe agĩatha kũrĩa matu-inĩ agĩkĩhingũra mĩrango ya igũrũ akĩmaitũrũrĩra mana ta mbura marĩe ngano ya kũu igũrũ-rĩ nĩyo akĩmaheire kwoguo Ngai amacenjerie diet ĩrĩa marĩaga Misiri akĩmahe plant-based diet ya mimera. Meaning, mirimu eno lifestyle, tuhugisejia diet, mirimu ne yato thengira. Thini wa Genesis 1:29, diet ya mberere adamu ya heiru, ya le ya tohuti, tuwada tulatumagia mbego, na matuda marame na mbego thini. Kwa ugu tohuti tulatumagia mbego Ezekieli inya, 9, agatwera nengano, boso, dengo, mwere, muhea, mithembe plant based diet kwoguo hindira twaga kuhuthira irio icio na wingi twahuthira muno animal diet na kuriaga irio ngonyore micere mikonyore ngano ngonyore mbembe ngonyore irio icio ciothe itumaga miri itu igena ikahana tari disorder twekira mwiri kulingana na ndagitari Gaturi mundu ni abatie gutigirira ni urotario wa ria iroko ni wa mama vandu vena ria ria kuigana ni ureka masoesi vamuna mandu mengi mengi ni tuthengie ire ire kira diesel mwire tucoke twaje gwikira riu petrol yagireire na tuguthengia na njira iriku gutwikaga mwire detox ku detoxify mwire
mwiri uto detoxifyaga na ke na kuhuthira muno irio cia mugunda kuhuthira juices cia mboga na kindu kingi very very important andu matari marata uko ni uhoro wakio ni makara metagwo activated charcoal na activated charcoal ogithi theine wa list ya essential drugs theine wa website ya World Health Organization ukora charcoal kana makara ne one of ne among the list ya essential drugs roshini wokira kindu kya mbere kunywa ni mai na tunyoga mai meno rugari 6 ukanywa mai girathi igiri kana ithatu mai macio makoragwo maguthambia bakuri ino wanywa mai unine ithaa rimwe ucoke uri irio waria irio unine ithaa rimwe riathira wanje kunywa mai unywa mai mathaa matatu oitha girathi igiri kana ithatu oitha girathi igiri kana ithatu urungamie mai utigarite ithaa rimwe ri lunch after lunch unine ithaa rimwe unywe mai ithaa ringi rimwe ona ungirungamirie mai hau Dennis Fundi Bugi TV.